Muthenya umwe tu thutha wa President Uhuru Kenyatta guthagania mucemanio wa atongoria a kiuteti mwena wa Sagana kaunti-ini ya Nyeri, kuri na mawoni ngurani mathiete na mbere na kurekererio megie kana matanya ma mucemanio uyu ni marakinyanĩire. Itanya rinene muno rirarĩ rĩa President gutariria niki kiarĩire kingi gatagati gake na munini wake William Ruto, na ona gutuika President araugire moranirwo na Ruto riria ageithanirie na mutongoria wa ODM Raila Odinga na kumuiga hakuhi na thirikari ni undu wa thayu wa bururi. Ataramu wa maundu ma kiuteti mari na woni wa kana matanya maya ni marakinyanĩire. Ndu kurai na mihuhu mingi nemwe tari njira na undu ria rekire wega ni gutheria uhoro wa muhuhu ri utiganwo naguo. Uta mundu uria wathire kugweta haha muthenya ungi ati kwari na njama cia kuraga andu ri na ndai na uira ni ukumenya kuri andu mekwa hi kuri andu merete maigwe kana ni kugo guo ucio ni muhuhu. No thutha wa mucemanio ucio guthira kuri andu ingi marakigirwo me frustrated kidogo tondu matinaigua kiundu kiria giatumire meke atia matigane kiria giatumire mahitanie na kiu nikio andu aingi maratanyite kuona. Ni kurerĩgĩrĩirwo ati thutha wa President kuheana gĩtũmi gĩa kũranwo na munini wake, unyiti mbaru wa Ruto ni ũngĩracokire thĩ gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya, no kũringana na ataramu wa kĩũteti kwaya gũkorwo ni gũgũbatarania wĩra mũnenanene ũrutwo ni President na batoni yake. Nigetha kiundu kiu gĩkinyĩrĩke no mwaka mĩcemanio mĩingĩ mũno ĩkwo na gũthiĩ nigetha gũthiĩ o kũndũ gũthiĩ nigetha mathi magiconvince andu tondu haria mari monete mundu mu miaka 3 o riu thina wake ni gutuika jeciria nayo ndigwicia ina hinya ya guconvince andu. No andu amwe makoragwo mena akeri manyihia miario kuri andu maguaga maundu ukeyuria ni ati mundu ucio ugate na agate kura higura akanua kura ikora. Narĩo itua rĩa President kumũkania atĩ aranyita mbaru Raila kuoerera utongoria wa bũrũri thutha wa gĩthurano kĩnene nĩ ũndũ ũrehete ũrugarĩ mũingĩ gatagatĩ ka ateti a mĩahũ ngũrani, no kana Raila nĩ aragethire kumana na mĩario ĩyo nĩ ũndũ ũngĩ ũgayũkanĩtie meciria. Na tondu ena ugeri andu aingĩ nĩ mekũmũthikĩrĩria, koguo hau rĩ Raila nĩ arangeinire kura no ndigikura nĩ cigana. As at yesterday ndigwiciria Raila ni aragunĩkire muno tondu mutongoria aragiria andu aria mamusupportaga na no makorera kumusupport. Hĩndĩ ya mucemanio ũcio tabarĩra ngũrani iria President akinyanĩirie gĩtaro-inĩ gĩkĩ nĩ ciratambũrũkirio na muoroto ũrarĩ wa kweheria meciria marĩa makoretwo ho atĩ President ndateithĩtie gĩtaro gĩkĩ. Bata wa kwarĩrĩria wĩra ũrĩa mutongoria wa bũrũri arutĩte gĩtaro kĩa Mount Kenya, number 1 urarĩ wa gũkũraga meciria macio andu makoretwo nomo atĩ ndekĩire andu maũndũ maingĩ. Number 2 nigetha kuonania ena right ya kwarĩrĩria andu a Mount Kenya. Rĩrĩa andu makayaga nĩ mĩaka 3 ĩtukĩte ti rĩu nĩ matingĩkaya tondu marona no mĩaka 3 ũngĩrorija nĩ makayaga. Mucemanio uyu ũratabanirio muthenya ũmwe tu mbere ya kĩama kĩa Jubilee gĩthaganĩtie kĩũngano na kũheana mwerekera wakĩo, na rĩrĩ citigarĩtie thikũ 165 gĩthurano kĩnene gĩtabanio. Marĩa marathire na mbere Sagana nĩ makũmba mũthingi mũnene wa nĩ mũthemba ũrĩkũ wa ũteti ũgũcoka ũrũmĩrĩre. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.